Tiaruti. Yes. No Iyo. Na ndori mathina ni magitigaine. Kwi andu itangire guragwo na muteku notice. No gwe kundu itangire kiguru no mwaka wikwo harambe. Na basically ageni aria mweta ri you are able to tell no te gutindo kiro ukirwo kiria mundu aruta ni ukumenya you see he mundu kaga na muno aya maruta mbeca nyingi moka na cheki ile ni ito hudi MC no moe cheki ito Agizuri ameweza kutupatia hundi na takriban 1300 piga makofi mazuri. Naona kiororo inaikarire thi. Ndale naro. Na nä kå rä angä nao må ndå acemania na mbeca thutha å yå nä kå rä andå matongo rä mwe windfall matimenyeranä te nacio rä u ona gå korwo kå rehe magana matano ekå marehe mekaci ia cinyite o acithukie mumenye nä ng'ania yes auge na andå acio nä matehaga nä tä kä ndagacakwa akora kama kwa jini na kodu beta ya isikire gidi bana ya kwa kiobe na kutubia kwa na jina kwa ora irohi kasoga gato mona wa neite ine cia ndwara twenda ya no wa nyama kema amugurweta macha magnum ya kodu beta la 50 leo ni wega ngimenya icio cikikarĩte ũkona mũndũ ũcio nĩaruta mbeca hore no na icio ona MC nĩwe mũragia atĩ nĩ cigana akĩrwo nĩ mana marute ũkĩongerera kĩbao kĩu gake nĩo thaa ici gĩoka for 7,000 gemirwe no rĩu he mũndũ ũrehaga mbeca harambĩ-inĩ wana MC rĩ akamba kwĩhũra eto ni ona ni ithabu agitara na ihenya okora asi farita akora mne nyanya thank you andu agai mageni ucio mutikamuire inagaje riu gutetera mutika moire ni muwe wega wira waduthi arajirie mita tumihituku na ni mundu fedira yambo itura riri ni undu ageni ituru aka kulocalize akwaria bracket ni ageni ni muwe wega ageni itu mwana kwa na twekete kioneria kiega muno itura ini riri kuma ure nduthi ndari ngaura onau na ni mundu nginya mwatheki ni atumagwo nginya keno tosheka ni matoro mara magiagira indo cia value na ni acokanĩrĩria ngiri nyanya makofi kabura ni ungiagweta ni menda kugwetwo ti ciakwa ndi oika manyitanĩire na arata ake ajira ni anyitirirwo ni arata ake acendia nduthi ya mũkerenjũ na akĩhoya ndĩkĩmagweta na marĩtwa nĩgetha makĩrwo he moci mũhĩa na aikĩtie matano ukamwĩra now that's the beginning of a long list givatikomu wa nduthi ya warembo mena marĩtwa ya ni amunete mere ma 50 ugina ke ni Joyfrey gathĩnja naka aniaikitie ngiri naka ndikaini bracket mumenya ni ai na mũrimũ koguo no gũkĩgeria Pepe cio MC abako ya igũrũ ũguo aci barabari ũguo
na mbeca ukuneana na ititume kiondo no me mbeca uneana kiondo ikaneanwo direct na ciaku cicio ika tondu ni igutarika wewe tukambe kweria kiondo tukambe kweria mugeni ucio ngi uga mundu aruta mbeca iratarika ni MC umejikakamua lakini MC huyu atakubeba na uzito anagikuringa itherũ ongerera kĩndũ tondu nĩ angĩticia gwĩka ũguo nĩ ũkũ-expose MC mamwe marambĩre mwere no magũconorithie handũ ndũngĩruta inyanya we wĩikĩrĩrie kĩndũ ongerera 2 ikinya mbia ici ndirĩgweta nginya wĩikĩrĩrie ndikũgweta gwetĩka ndikagwete nĩ na andũ nĩ savage ndũkagwete reke barabarie coka mũhuko ũcio ũngĩ athiĩ ũkaruta meri ũgacoka kauga mũndũ wothe ũyũ mwanake ũyũ arũgame rũgamai nake gwĩkĩra in the limelight mathaa ũkĩnyithio nĩ Petas Driving School Utaneko Keguru na niodo wa muthingi wa murumu kothi ya utereva ti kothi ya kawaida na nikio we professionally through our NTSA accredited